hihi nĩ ũiguĩte ici? Koretwo ngĩdate Mũafrika, koretwo ngĩdate Mũigani. Mathekania interviews, mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wa Ken wa kuraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunuka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amukira ngeithi ciakwa na ngunyita ũgeni muno mwiroreri wa Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na mohoro marĩa tũkĩrĩ namo kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ thikũ nini tu thutha wa Pastor Ben Muthee Kiengei na ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũtumia wake Keziah wa Kairitu gũgĩkorwo magĩgĩposti Kairitu kao karĩa koĩkaine ta Orpah Waithĩra karĩa gagĩkinyagia mĩaka 9 kuma rĩrĩa magĩkorirwo magĩkagĩa. Rĩu mũthenya wa ira nĩ maragĩkorirwo magĩkĩhold igongona rĩa birthday party ya Kairitu gaka kao magĩgĩga celebrate na njĩra ya mwanya mũno, na kũrĩa marakĩrĩ na igongona rĩrĩa rĩrakĩrĩ na andũ a nyũmba hamwe na arata a hakuhĩ. Na thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Pastor Ben kana Muthee Kiengei nĩaragĩkorirwo agĩgĩshare mbica ici cia birthday ya Kairitu gaka, na arakĩonekana nĩ igongona rĩrakĩrĩ rĩthaka mũno, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ya ũrĩa Pastor Ben aragĩkorirwo agĩkiuga nĩ atĩ na ũũ nĩguo Muthee Kiengei wa Watoria aragĩkorirwo agĩgĩtũmĩra Kairitu gaka gake ndũmĩrĩri ĩna wendo mũnene ma. Happy birthday my daughter, many more with love. The Bible says that children are like arrows and spears in the hands of a hunter, the parents' pride. Ndũmĩrĩri ĩyo aragĩkorirwo agĩkĩruta agĩkendithĩria birthday njega mũno mũno makĩria, na aragĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ici thaka mũno iria irakĩonekana magĩgĩtinia keki hamwe na mũtumia ũyũ warĩ wake ũĩkaine ta Keziah wa Kariuki na Kairitu gaka gake Orpah, na oho makĩrũmania keki, na oho nĩ aragĩkorirwo agĩkĩrũmia Keziah keki aihũirwo nĩ wendo mũingĩ ma, na Keziah aragĩcoka gũgĩkorwo agĩkĩmũrũmia keki. Ona gũtuĩka Keziah wa Kariuki ndakĩrĩ aragĩkorwo agĩgĩposti mbica ici, bazu nĩ aragĩkorirwo agĩgĩciposti na agĩgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans maragĩkorirwo magĩgĩtũma mena wendo mũnene mũno. Nĩ maragĩkorirwo magĩgĩkena mũno nĩ kuona Pastor Ben ndakĩrĩ atirika kana gaka gake, na ngũririkanie ũkĩrĩ hĩndĩ kũrakĩrĩkanaga atĩ Pastor Ben makĩrĩ na Keziah wa Kariuki nĩ magĩcokanirwo hamwe. Ndeto iria ciarĩ mĩhuhu itikĩrĩ ciakĩmenyeka wega mũno, na ta mũndũ gwĩtwo Gladys W Muthara aragĩkorirwo akiuga the eyes wa gũkũnyotera. Happy birthday to the little one, happy sweet memories to mother and father. Wendo wa kĩambĩrĩria. Nake mũndũ gwĩtwo Wangari Waithĩra agĩkorwo agĩkiuga maitho ma Keziah maiyũirwo nĩ gĩtĩo biũ. She really appreciated your coming. Congratulations though. If Keziah is happy, we are happy too. Orpah, you are blessed. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Helen agĩkorwo akĩmwĩra happy birthday. Men should learn from Bazu, muache kutupa watoto. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo NK Josephat agĩkorwo agĩkiuga mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, salute Bazu and happy birthday Toto. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Damaris wa Dama Spares Original agĩkorwo agĩkiuga happiest birthday daddy's girl Bazu, I like your wisdom. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Fence Evans yakĩra igĩrwo agĩkiuga ũyũ nĩ mũthuri mũgĩ, happy birthday princess. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Margaret wa Mwera agĩkorwo agĩkĩmwĩra happy birthday Orpah. Nake Danito Kimani Kenyatta agĩkorwo agĩkiuga alafu mamake akuonjeshe keki, love is love. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Saranjeri Ikinora agĩkorwo agĩkĩmwĩra happy birthday man of God full of wisdom, you are good example. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans maragĩkorirwo magĩgĩtũma kũrĩ Muthee Kiengei magĩkiuga hihi Pastor Ben nĩ kĩonereria kĩega atĩ wendo wa kĩambĩrĩria ndũthiraga, na gũkorwo mũndũ agĩkĩrora mwana wa nĩ njĩra ĩmwe njega ya gũkĩonereria athuri arĩa magĩgĩaga ciana na kũrĩkia gũtigana na atumia ao magagĩkorwo co-parent kana magĩkĩrera ciana regardless of the differences iria makĩrĩ nacio na atumia ao a tene, na ingĩ maragĩkorwo magĩkendithĩria Orpah happy birthday mũno makĩria. Na tũgakĩona ĩno nĩ mbica njega na kĩonereria kĩega kũrĩ athuri arĩa angĩ arĩa magĩkoragwo matagũkĩrera ciana ciao hamwe na atumia ao.
na tugakihoka ona Keziah nawe gũkorwo agĩkĩrekereria mbica ici cia mũthenya wa ira iria maragĩkorirwo magĩkĩhũrwo hamwe na mũthuri ũyũ warĩ wake. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkiunũka mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngakũhoya na gĩtĩo gĩkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.